The state of your motor vehicle, uria ngari yaku ihana ri, niguo kuheaga confidence wona muborithi kana ugakwagithia. Yes, you see, kwanja riu ngari yetirwo KA something ri, ona ti borithi woyaga guoko, niyo yoyaga borithi guoko. Niwe wirugamagia. Yes, ona oyagira kuraihu muno, wona ekira kabuku njegeke wega gando. But when you have a sleek brand new Prado VXL, ona muborithi already psychologically ri, na imagine uria ungikinyiria ngari iyo na wae kumigatira ki marua. Yes, na imagine atiri insurance ona akurugamagie huge. In fact, it would be very wrong. It would actually be utterly wrong guthi na ngari ya milioni 10 na ndiri insurance. Yes, ni uru muno. Yes, hari situations na circumstances ingi cidetermine uria borithi egũkũhandũ. Ndwĩrĩ borithi kwĩ rĩmwe meihũragia. Nĩ wonaga mũborithi to warũgamĩtie Uhuru? Nĩ kana warũgamirie Uhuru we president? Ugĩte. Kĩmwĩra, mnajifanyanga sana hii magari ya loan up, weka kando. Ai ngoro icio ciakĩrwo habari ya leo. Ui ngai, ai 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 ai. Kandarugamia. Ah, ukagũkĩire. Kumekucha. Rĩu he circumstances, werora we barabaria nĩ ũmenyaga haha no tũrĩrĩo kanyamu kana twĩkore kũ. Twĩkore thĩinĩ. You see, there are situations ona borithi nao no andũ, he ũndũ akũrũgamagia akona ta rĩu hihi mwĩna mũkaguo nĩ akuĩte ka rũkenge, ona ndakona story nyingĩ, ũigua auga sasa kwanza ũkĩra mũborithi akamwana ukamenya you off the hook. The hook. Yes. Sasa toto mnaenda wapi? Kwanza mwana wangu akuwe toka tiba mwene. Sasa polisi. Uko na douche. Uko na douche gun. Then ni uko na very truthful young child. You see, acio makome truth by nature. Okay. Baba yangu anasemanga polisi ni mafala. Oh, anasemanga hivyo. Wewe, si hao ni wale wa movie. Mwina mutumia na mwanari. Polisi yakwira, endeleeni na uache kukimbia sana. Unakimbia sana. Safiri ni salama. Familia. Unajua umebeba familia yako yote. Kuna wale, haya kuna wengine nyuma toto. Muende salama. Mnafika wapi? Mnaenda paka wapi? Tunafika hapa Nyahururu. Ah, basi muende salama na barabara uangalie bwana. Wakiruga miotaru mwina maito guo kana mutumia mukuru. Kwaja acucuri. Ndwe ni monie cia wangu. Nĩ monie thigari itaheka kĩ? Ũhoro. Ciatwaraga andũ thame. Ithamĩrio. Makũharakisha andũ. Akauga, "Hũ, icio nĩ thigari. Thigari." Rĩu mũtige kuona cũcũ wa ndirango mũnyitwo nĩ borithi. Geithĩka ngati. Kana kamũgeithia wabandi. Hapana kushika kijana yangu. Ni mimi anapeleka nyumbani, nilikuwa makuja kuangalia meno. Ah, Jojo, sasa muende tu salama. No situation we koraga. Muborithi no mwaka amunyite. Kwanja access one muikarire wa your passenger. One she is in a booty short. Ndege ile kuguru dashboard. Akafanya hapo hakuna kwa kina. Hapo sio kwa kina mbimbi, sio kwa kina ndoa. Hebu weka gari huko kando kijana. Na ushuke. Na ushuke. Hiyo gari yako umeangalia miguu. Wethagirwo maetia. Tony aramenya you want to get out of there as soon as as soon as possible. Tondu yorugamĩtie hau nĩ ũigua. Ah, Jeremia kawanyitwo. Ae, twarekania thiĩ. Na hĩndĩ ũcio wa kũrũgamia ena family ahingũrĩte icicio ciothe. Ah, sawa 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 sawa. Thiĩi twĩ sawa. Ah, ndia twĩkĩrĩ sawa. Mũtumia mũno ũcio no mũhaka kũria. Ũcio nũ? Ane kuso. Ni akinyihia matonyo. Ni anyihia matonyo. Ai ai. Niki aratanuka. Asa nĩ rika rĩrĩ inini. Rĩu mũborithi nĩ amenyaga wega hinya ng'ao nĩ gũkũnjũka kĩ hii tunakamata 5,000. Sasa hapo utapanga 5 wewe. Unajua kwanza umekimbia kimbia, mguu yako ni worn out, indicator yako nimeona haifanyi. Yes, si umeingia leo nikucheji nikiona unajeweka indicator hiyo, weka cash bill. Uko na fire extinguisher? Wavade sina. Unaona sasa uko na makosa mingi. Ilitolewa ni watu ya Kaos. Leta kile unaleta bwana. Hau ubangaga wĩra na ihenya mũno. Narua mũno. Narua. Uigete nĩguo ũigua tatagua. Haya. Mũgoka wa haya. Ai tũkiuga nĩ wanyitwo tũuga twĩna wacarago tũkĩrũgamio. Aca thiĩ thiĩ twĩ sawa. Gũtirĩ ũndũ aya nĩ tũyaine. No kwaria tũraria. Aya nĩ a post nĩ ndĩmoĩ. Ũrĩa gũke. Namba 5. Ũrokorwo wĩna mbogi na meka veve kazoze. Mutakurwo pesa. Wewe ni kwanza uipaki nje ya barabara. Yes. Nao washuke kwanza. Cheki cheki manjege manze. Manjege wa wajenge thao tumalize history. Manjege watakatu thao wajenge thao. History itakuwa kubwa jo. Ni mamenyaga circumstances zile meukora. Yes, yes. Alafu kwajo okorwo akũrũgamia wĩna mbogi yaku tondũ mwathiĩ road trip rĩ, he ũmwe wanyu mwatwara handũ rĩ, oka ndirica-inĩ rwĩmbo no mwanĩrĩirie atĩ nginya ndũngĩhorahoria rwĩmbo. Yes, wagakĩra ũni nani unawagisia kinanda unafikiria hapa ni Wima Fest. Oi pore ya padi. Kwaje kuone kana kana akuhoria. Ima music munaga munaona barabara kweli. Kana no korwo we ni ugugiitite. Yes. Wauma nja mugacire ri. Mundu watiga ngari ni utari very good headed. Yes. Ongerera rwimbo. Ima ngamu kona walevi wa gari wanaweka muziki hapa wanafikiria sisi tuko muziki ama tuko kazi. Wanafikiria hapa iko pasweri. Hebu toa hiyo mang'aa kwa hii gari kwanza tu deal nao. Ukafanya oi gari. Sirare. Kwanja ara ukihitia i. Yes. Acuthie ngari-inĩ. Yes. One kindu gikuhiriirie alcohol. Yes. One mukebe. Alafu ri muruki uyu wi ha thutha ukuite ri na ni uma na ithaga ria keri. Arĩ hũre kici mũborithi akĩroragira. Ona tora mũcumikia kĩ raha. Hata muna tabu mna kisikisi hapa unafikiria hapa ni telenovela. Hebu shuka. Hizo matabia kwa barabara mna distract driver hapa atapeleka gari kweli. Hebu shukeni haraka. Na nĩmamenyaga. You know they have a lot of psychology. Nĩmagũthoma makona huyu hii si mtu yake. Hapana. Sasa mtaenda ndani mchukuliwe vidole okay, sio magioka nikimaigua ati. Afande hiyo hiyo maneno isifike huko. Na nĩ thigari ciorio rĩtwa harĩa Obi. We, hebu ita ile mtu alishikwa na mwanamke. Wewe zero kwa mwanamke gani wewe? Mimi siko peke yangu. Wewe ni nini wewe? Kuna mwanamke uliniwekea kwa gari. Angalia huyu afisa wewe afande saa ingine angalia gani msiharibie mtu mboma. Unataka uniharibie boma yangu. Unaniharibia unjisaidie na nini? Ndio nini sasa? Kwani mmepewa kilaoni hiyo mwakelee watu wasisana. Unakwenda alikuwa na mwanamke. Sisi si obi ndio hii. Leo situation ta icio ri ni ho thoma maandiko maria maugaga rĩkania no ũcio ũrenda gũgũthita atanagũkinyia kũ. Mamenyaga mũno na nĩ mamenyaga ngari iria ikuaga ki. Yes. They know. Yes. Wĩna sombrero hau rwĩmbo rwĩ igũrũ ĩkĩrĩtwo nginya matawa ma mandoirũ na wĩna stone rĩikarĩire gĩtĩ. Ihiga. Na endia stone rĩaku rĩ, tondũ nĩ ũkũrĩ marinĩtaga rĩ, nĩ ũrĩkundangĩtie thiki. Ekiara borithi. Sasa Karau uko handsome. Gosh, sijaona Karau handsome kama wewe. Angalia hizo ndevu zako na mustache. Ira we. Nĩ ndũcĩra borithi. Ndũkire. Hiyo uniform yako ni smart. Walai. Ama ni theme. Kilia we Veronica. Veroni nini sasa? Nĩ ũmenyaga ũcio ũtĩraitĩrĩ nĩ akũneana. Ni aje Karau. Tukupange shot. We ni mũthigari ũrahe njohi nawe. Tondũ nĩ ũgũrũkaga we. Kwani umebeba nani leo? Hebu shuka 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 shuka. Ambia huyu ashuke atembee apigwe na upepo. Oh mauma ũguo rĩ. Nĩ imbo yaku akũhũrĩra thimũ. We. Nĩkĩ mũndũ ũcio we? Ya na mama. Mũtumia wacio akamũria atĩrĩrĩ, nũ ũcio mena Jemu? We Jemu nake athiaga akĩhe andũ lift andũ othe etuire ngoro theri. Nyakiega. Borithi akamenya nĩ keru. Kwanza nyinyi mna ya bana mume overlap, mume overspeed, gari yenu sijui mmeweka mataa ya kuongeza, nyinyi hata hatuongei. Overtaking kwa continuous yellow line. Lete kifungua haraka, lete sensor. Na ndungata no wamĩra atĩ yume ĩtue mũtirĩ nayo rĩ, ĩthiĩ ĩgaikara rungu rwa kamũkindũri, atiaga kamũkindũri. Othe harũgamaga borithi. Wĩna kahiga. Aikara. Jemu! Jemu! Hebu uliza makarao washroom zao ziko wapi? Hapana washroom na wewe. Kwani wanaenda ngano ameshinda hapa? Ela 11. Hey, problems. Situations in life. I don't want peace. I want problems. Always.